Nĩ thĩ wa mĩaka ĩrĩ ĩtigarĩte mbere ya Kenya marikĩte thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene na hahũ nĩ ĩrambĩtie gwĩthegea o kahora thutha wa ũng'ethanĩri ũrĩa ũkoretwo kuo thĩinĩ wa mĩcemanio ngũrani ya kĩũteti. Mbegũ ĩno ya rũmena nĩ ĩrambĩtie kwĩyũmba o kahora nĩyo kamĩtĩ ya kũmũrĩka ũgitĩri wa bũrũri ĩrongoreirie kũhukia na njĩra ya kwarĩra mĩtaratara ngũrani ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo nĩ arĩa othe marĩthaganagia mĩcemanio ya mũingĩ o ũndũ ũmwe na arĩa marĩthiaga thĩinĩ wa mĩcemanio ĩno. The country is experiencing growing political tension that is creating division at pitching sections of politicians and their supporters against perceived opponents. Mũteti kana mũndũ oro wothe ũrĩkoragwo na itanya rĩa gũthagania mũcemanio wa kĩũteti no mũhaka akamenyithagia OCS wa kũrĩa mũcemanio ũgatabanĩrio mbere ya thikũ 3, agathĩkĩra mawatho mothe marĩa arĩheagwo nĩ OCS, no mũhaka akorwo thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nginyagia ũthire, ndabatiĩ gũtwara mũcemanio nja wa harĩerwo, ndabatiĩ gũtũhũka mĩario yothe ya rũmena na muku. Maya mothe makirongorerio gwĩkĩra mĩhaka arĩa makoretwo makĩambĩka ũteti wa njũkanĩrĩro na rũmena kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Pursuit of cheap publicity, these individuals, in attempt to further their selfish political agenda, are inciting the youth who are fearful of their future. They are attempting to radicalize the youth to the point where they have fought and in one tragic incident killed each other. Na thutha wa ndũgamano hiũ ĩrĩa yumĩririe mwena wa Murang'a, rĩu kamĩtĩ ĩno no yanĩrĩire gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩkagĩrio gũkua itharaita rĩothe agĩthiĩ mĩcemanio ta ĩno, naho mũndũ wothe ũrĩheagwo mweke wa kwaria mĩcemanio-inĩ ta ĩno ndarĩkoragwo na mweke wa gũtuhũka kana gũcogera ngũĩ. In this regard, NSAC hereby directs the relevant security organs to enforce these directives without fear or favor to the offenders, regardless of their economic standing, ethnicity, religion, political association or status. Ihinda-inĩ rĩu andĩki a mohoro nao no maigĩrĩirwo ratiri-inĩ na kũrutĩrwo mũkana mũhiũ wona mageria kũhe mweke acogeri na wahũthĩria nenda cia kĩrĩu makĩheo mũkana o ta ũyũ. All media outlets shall be held responsible for all the content that they publish and or broadcast. Nayo kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ NCIC no ĩrutĩte mũkana ta ũyũ makiuga atĩ no mũhaka mekanyĩre kana monanwo na ũkĩwatho. We call upon leaders to go ahead and organize their meetings if they wish, but to ensure that they are peaceful. Wa gwetererwo nĩ kuona kana honge cia ũgitĩri nĩ gũthingatithia mawatho maya mothe ĩ kana ĩgũtigwo ĩrĩ o mĩario tu.